Aria hothe ungikorwo ri thiini wa bururi wa Kenya gakiukana uragithie na mbere na kurora Gikuyu TV mururi wa Gikuyu nitwagioka niguo tukorwo twikurehera mohoro maria twatire twikumathira kuma mathaa ma rucine ndakirora thaa yakwa ithana rio rihanditio ro wega ritwa riakwa ni MUIRURI JOHNMO nake mutauri witu na njira ya CIIKO ni Susan KIBE. Ni tariki 11 mweri wa gatatu mwaka wa 2019 tukehoka ati no watidia thayo mbere ya tugutamburukirie maria tukuharirie Hwa-Ini wa umuthi reke tukumenyithie matemo mamwe maria tukuharirie ni ati kambuni ya ndege ya Ethiopian Airline kurugamia thabari ciayo cia ndege muthemba wa Boeing 737 Max na thirikari kuga ni gutwara family cia aria marakuruhanirio mutino-ini wa ndege bururi-ini wa Ethiopia nigetha mahote gukorwo magitambura miri ya endwa ao. Thirikari kurio yoere makinya mahio make watho atungatirira makoretwo makihenia muingi. Oroho turona ciĩgiĩ kiama kia ODM kuria Aisha Juma uria weriga kuamurithio kuma kiama-ini kiu oretio ni atumia atongoria kuma kiama kiu atigi gucambia kiama. Ningi nitukorwo twikurehera mohoro megie mathako ukireherwo ni mwandĩki witu wa mohoro megie mathako Ken Maina koguo ndukae guthie kuraya. Gatho cia mwanya muno mwiroreri ni undu wa kunyitanira hamwe na ithui Hwa-Ini wa umuthi thiini wa gikunjo gitu kia mohoro ni twambiririe ikereka ritu ria mbere. Tukiambiriria ikereka ria mbere ni ati kambuni ya ndege ya Ethiopian Airline ni rugamitie thabari ciao cia ndege muthemba wa Boeing 737 Max 8 kurumirira mutino wa ira wa ndege namba 8302 iria iroragire andu 157 thiini wao hari na a Kenya 32 kuria ndege iyo iroka guku bururi-ini yumite bururi-ini wa Ethiopia. Oho mabururi mangi matatu no matwikite magukanja uhuthuri wa ndege ino wanja wa muru hari na ripoti ino makiria. Riri a Kenya na raia bururi wa Ethiopia marathie na mbere na gucakaya iguru ria mutino uria urahanikire bururi-ini wa Ethiopia thutha wa ndege muthemba wa Boeing 737 Max kwaga na kuraga andu 159 32 maria guku bururi-ini ni mambikite kambi yao ya uthuthuria. Because Kenya is an interested party, we had the highest number of casualties. The aircraft was destined for Nairobi. We shall also be participating in the investigations. That's why we shall be sending the director of air accident investigation, Captain Unani, to be part of that team. To make sure that they provide support as much as possible. Minister wa ukui guku bururi-ini niwe James Macharia niorite a Kenya kuhe athuthuria ihinda riganu ria kurikia uthuthuria wa gwetha gitumi kia ndege ino kugwa. Has been and will continue to be in addition to the investigations, we shall continue making sure the welfare of the friends and families affected is given utmost attention. Oho ni maugite ati ni marugamitie ukui wa ndege muthemba wa Boeing 737 niguo kugiririria mitino ta ino kuhanika. We have grounded on Boeing 737-8 Max fleet which Ethiopian Airlines was operating and which was involved in yesterday's accident as a precaution safety measure. But this does not mean that the incident was related with defects on this specific fleet. But we have taken this as an extra safety precaution so that the remaining investigation will continue. Akenya ni moritio kumiriria aria matigitwo ni endwa ao ni kuona ati matigitwo na kieha kinene thutha wa gukorwo metereire kwa ihinda iraihu. On our part, like I said yesterday, the focus has been and will continue to be in addition to the investigations, we shall continue making sure the welfare of the friends and families affected is given utmost attention. That's why, as of yesterday, we put together a team of professionals to do counseling and other support. That's why I also said yesterday, we put the families at Sheraton 4-Point Hotel here at the airport to give them support and to provide them in an environment which is
conducive in terms of privacy. As of now, out of the 32 passengers who were on board, the teams have managed to reach out and talk to 25 families out of the 32. And so we still got about 7 to go. And that's why we're requesting everybody to be sensitive, especially our colleagues in media, as you meet these families. Some of them, as you know, they are very distressed, and we'd like you to make sure that you give it utmost sensitivity as you meet these families. They are in shock, like we are. They are grieving, and we ask you to give them as much space as possible. That's why we managed to put them in that hotel. Family ya Karaja Kwidos ni imwe ĩrĩa ĩhutĩtio nĩ mũtino ũyũ nĩ kuona atĩ atigĩtwo nĩ andũ atano a nyũmba ĩno marĩ mũtumia wake, mũirĩtu wake ũrĩa mũkũrũ na tũcũkũrũ twake tũtatũ, o ta ũrĩa arata matarĩirie nĩ kuona atĩ nĩ agũthiĩte JKIA gwetha ũhoro makĩria wĩgiĩ ũhoro wa family yake. Na bwana Kwidos shule moja, mke wake pia amekuwa mwalimu, na tumekuwa na jirani hapa tangu mwaka 1992. Na ni familia ambayo imekuwa ikishirikiana sana na majirani, kukiwa na mambo mazuri, kukiwa na huzuni kama ambaye sasa imetupata hapa. Ni watu ambao wamekuwa wakikooperate sana. Bwana Kwidos nilimjua tulipokuwa tunafunza na yeye, kisha akaenda chuo kikuu cha Catholic University. Pia mimi akanitia shime nikaenda Kenyatta University. Amefunza chuo cha walimu Kigali Embu, Kericho TTC, kisha akaja kufunza hapa St. Anthony ambapo alistaafu. Baadaye mwaka 2013 alikuwa amesimama kiti cha UMP hapa. Na tumekuwa na ujirani mzuri sana. Kwa wakati huu ni majonzi, jitimai, huzuni ambaye haina maneno ambaye inaweza elezea, kwa sababu tumepoteza mioyo, sio moja, sio miwili, bali ni mioyo mitano. Ya mama, msichana wake ambaye ni firstborn, na wajukuu watatu. Kwa kweli tuna huzuni sana. Ngiribotera Gikuyu TV, Jeta Waja wa Mohoro. Tugithie na mbere ati thirikari ni yugite ni gutwara family ile irorirwo ni endo ao thutha wa mutino wa ndege kuhanika bũrũri-inĩ wa Ethiopia niguo matambũre mĩĩrĩ ya endo ao. Gukinyeria ni thirikari ni hotete gutambũra makiria ma family 20 iria ikoretwo cihutĩtio ni mutino uyu kuria nakuo bũrũri wa Ethiopia ugite ni gukorwo ukirehe mĩĩrĩ iyo gũkũ bũrũri-inĩ yarikia gutambũrwo. Wanjiru wa MWAURA yo ni riboti ya kieha na ni wega aria maikorwo makihutio ni mathina maya tugakemahe pole igwe tuhana ta Gikuyu TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Niguo no tũrathiĩ na mbere gũtũma ndũmĩrĩri citũ cia macaka ya kũrĩ aria othe mahutĩtio ni mutino ũyũ wa ndege, tugakiuria Ngai atuĩke wa kũmũnyitĩrĩra. Niguo tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kiumia kĩmwe thutha wa aruti wĩra iharo cia ndege gũkorwo mahingĩrĩtwo njera, rĩu ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ kao na thirikari ya gũthira thutha wa honge ici cierĩ kũiguithania kũnina ndũgamano ĩyo. O nĩ thutha wa aruti wĩra aya gũkorwo magikiranirira ngirimiti na mutongoria wa thitango cia muingi ya kuga ati ni gukorwo akirekereria atongoria ao 10 aria akorirwo agiikia ngono, na ho ni megukorwo magicokio wira orio. Ningi ni moritio gwitikira guthie na mbere gutamburukia makaya mao maria matumite aya 10 makorwo magiikio ngono. Kama wanya guthie ari na ici makiria. Thutha wa ndũgamano gatagatĩ ka aruti a wĩra iharo cia ndege rungu rwa kĩama kĩao gĩa KAU na thirikari gwakĩrĩria kiumia gĩthiru, rĩu ikundi cigĩrĩ nĩ ciugithanĩirie ũrĩa igũkorwo ikĩnina ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho. Harĩ ngirimiti ĩrĩa ĩkĩranĩirwo gatagatĩ ga kĩama gĩa KAU na wabici ya mũnene wa thitango cia mũingĩ bũrũri-inĩ, wabici ĩno nĩ ĩtĩkĩte gũkorwo ĩgĩthengia thitango na iria iragũmĩire maabitha ya 10 na macoke makorwo makĩrekererio.
Maabitha ya 10 arĩa makoretwo thĩinĩ wa njera ya industrial area o ũndũ ũmwe na ya Lang'ata gũkũ Nairobi matongoretio nĩ Moses Diema nĩ matanyĩte gũkorwo makĩrekererio kũrĩa thutha ũcio matanyĩte gũkorwo makĩnina mũgomo ũrĩa ũkoretwo ho. Na arĩ ta njĩra ya gũtĩĩa ngirimiti kĩrainĩ gatagatĩ ka wabici no ũndũ ũmwe na kĩama gĩkĩ gĩa KAU, maabitha ya KAU nao nĩ matanyĩte gũkorwo makĩrũgamia mũgomo ũyũ na gũkorwo magĩtĩĩa rĩtana rĩa igoti na rĩrĩa rĩakorirwo rĩkĩrũgamia mũgomo wa tarĩki 5 mweri-inĩ ũyũ na gũkorwo makĩhe kanya mĩeri ĩrĩa ĩkoretwo gatagatĩ kao na honge cia gĩthirikari. Makĩria ma ũguo thĩinĩ wa ngirimiti na honge ciothe na iria irũgamĩrĩire aruti aya a wĩra nĩ thingatĩtwo ikorwo igĩtiganĩria woi wa makinyoro mothe ma kũherithia aruti a wĩra aya na arĩa mararĩ thĩinĩ wa mũgomo kumia kiumia gĩthiru. Ona ũkĩrora ũguo aruti aya a wĩra nĩ mahetwo rũtha rwa gũthiĩ na mbere na mĩario yao ĩgiĩ ũgacĩrithia wa wĩra wao na honge cia gĩthirikari na njĩra iria ciathĩrĩirwo thĩinĩ wa watho wa ũruti wa wĩra bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtanyĩte gũkorwo ũkĩmahe kanya ũndũ ũmwe na ministry ya ũkui o ũndũ ũmwe na waki bũrũri-inĩ gũkorwo ikuruhanio thĩinĩ wa mĩeri ĩrĩa ũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere ta ũrĩa igoti rĩakorirwo rĩgĩathĩrĩra. Kũrekererio kwa aya gũkĩte mĩthenya 3 mbere ya macokete thĩinĩ wa igoti rĩngĩ kũrĩa mararĩ makorwo makĩheana mendekithia mao megiĩ ihoya rĩa gũkorwo makĩrekerio na njĩra ya bodi. Aruti wĩra aya maikirio ngono kiumia gĩthiru kũrĩa magũmĩirwo nĩ thitango cia ũthararia wa motungata kwa ihinda rĩa mathaa 12 kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta International Airport, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ũrũgamia wa ũkui wa ndege kĩharo-inĩ gĩkĩ na oho ũkĩrehe ũgagayu harĩ andũ arĩa makoragwo makĩhũthĩra kĩharo gĩkĩ mũthenya ũrĩa mũgomo ũyũ wakorirwo ũkĩambĩrĩria. Gwata gũkorwo makĩmenereria mĩrutĩre mĩũru ya mawĩra, aruti wĩra aya rungu rwa kĩama kĩao gĩa KAU nĩ makoretwo makĩregana na ihoya rĩa thirikari rĩa kũnyitithania motungata ma honge igĩrĩ cia gĩthirikari nĩcio Kenya Airport Authority kana KIA na Kenya Airways, kũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩenda Kenya Airways ĩkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra motungata mothe megemainie na mĩhang'o ya ũkui wa ndege thĩinĩ wa kĩharo kĩnene kĩa Jomo Kenyatta International Airport na ũrĩa gũkoretwo thĩinĩ wa mabũrũri mangĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika o ũndũ ũmwe na thĩ yothe handũ ya rũma. Gikuyu TV Hwa-Ini Kamau Wanyagũthiĩ. Na thengio mwandĩki witũ wa mohoro Kamau Wanyagũthiĩ nĩ ũndũ wa riboti. Tũgĩthiĩ na mbere atĩ nyũmba ĩmwe ya ngoroba igĩrĩ nĩ momokete mwena wa Manyatta thĩinĩ wa kaunti ya Gĩthumo kũrĩa andũ aigana ũna matigĩtwo marĩ na nguraro. Watinda mĩhang'o ya kũhonokania kũgeria kũruta arĩa megwĩciragĩrwo nĩ mahatĩte thĩinĩ wa ngoroba ĩno ĩrĩa ĩmomokire mwena ũmwe. Mwakire wa nyũmba na mũtaratara wa waki nĩguo wonanagia kana mwako nĩ ũgũtũra gwa kahinda karaya, no amwe a ene mĩako nĩ monanĩtie wendo wa mbeca gũkĩra gũcaĩra mũingĩ na kwambĩka mĩako ĩrĩa nĩ ũgwati mũnene. Mĩako nĩ ĩkoretwo ĩkĩhũranwo nayo nĩ thirikari makĩria ĩrĩa yakĩtwo hũgũrũrũ-inĩ ya njũĩ, barabara na mĩako ĩrĩa ĩtakinyanĩrĩtie ikĩro, gũkũ thirikari ĩkĩrongoreria kũgitĩra mũingĩ kumana na mogwati marĩa maumanaga na mĩako ya mũhĩrĩga ta ũyũ. Maya magĩthiaga na mbere, mwako ũmwe nĩ ũmomokire mwena wa Manyatta kaunti-inĩ ya Gĩthumo na gũcũngĩrĩria hathara kũrĩ aikari a mwako ũcio, ona gũtuĩka gũtirĩ mũndũ ũteire muoyo wake kuona ũmomokire mwena ũmwe. Nĩguo gwĩthemana na ũgwati, mwako ũcio nĩ ũkorirwo ũkĩmomorwo gũkũ aikari magĩthagathaga gũthama nĩguo gũthara mĩoyo yao. Atumia atongoria a kĩama kĩa ODM atongoretio nĩ Agnes Zani ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa kĩama gĩkĩ nĩ meyumĩrĩtie na gũgĩtetera makiuga gũtirĩ na mũthutũkanio oro wothe ta ũrĩa atongoria amwe arĩa makoretwo kĩama-inĩ kĩu makoretwo makiuga. O nĩ kũrũmĩrĩra mĩario ya Aisha Juma ũrĩa wĩrĩga kũhamũrithio kuma kĩama-inĩ gĩkĩ ya kuga nĩ gĩkoretwo gĩkĩhinyĩrĩria atumia na gũkorwo gĩkĩenda kũhukia ũtongoria wao. Atumia aya nĩ meranĩire na kuga atĩ kĩama gĩkĩ nĩ gĩtĩĩte atumia kũrĩa ningĩ morĩtie arĩa marakĩhũra na mĩario matige kuona nĩ gĩkoretwo gĩthiĩ na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩte. Oho nĩ morĩtie Aisha Juma angĩkorwo nĩ anogete gũkorwo arĩ kĩama-inĩ gĩkĩ akorwo agĩthama na thayũ. I want to say there are certain members who have been in this party, and specifically the Honorable Aisha Juma has been a member of this party. She has worked for this party for a long time. When we had the Malindi by-election, she was at the front of this party. We recognize Aisha Juma as a member of this party and we acknowledge the work that she has done for this party. And what we feel as members of the party
is that maybe in the recent past, other interests have been developed by her in terms of having an interest in other parties. And what we said, in ODM, we have a democratic space. From the beginning of 2013, 2014, 2015, this is a pattern we have seen among certain members. And the rest is history. We know what happened. They actually went to other parties, became members, spearheading of those political parties. But when they came to the ground in 2017, the ground spoke. And we said it's important for us to speak because we need to speak to the ground. We need to speak to our women out there and say, we are respected in the party. We respect the women in the party across Kenya. Our party leader, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, respects women in this party. We have leadership in this party. I, as Agnes Zani, have received and got leadership in this party. So did Honorable Aisha Jumwa, who is a commissioner, who is a member of parliament because of the party. None of the women I have come across so far, neither have I come across any person from any political party so far that has stood up to point a finger directly at their own political party leader when they are within the realm of other groupings. And we have practiced a lot of restraint in this matter. We have tried to really just say, yes, people have their political space, and today we want to make it very clear. And tell Aisha Jumwa, you are one of us. But if you feel that the time has come, that maybe you want to go and join other parties, other people, us being Democrats in ODM, all we can say is go well and go in peace. Na riboti yo niyo igutuhe kanyaga kwamba wikiria oro hanini tugicokeria ni thiini wa ikereka ria mbere ria keri niguo tukorwo tugithie na mbere niguo nowe mwiroreri no thie na mbere kwaraniria hamwe na ithio kuhitukira ndumiriri nguhi no gutuma kuri namba 0721890311 thiini wa ngenda cia Kiru, Facebook ni Gikuyu Television na thiini wa Twitter ni TV_Gikuyu. Ndugathie haraya ni tugucokereria.